Hallelujah. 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 Mwathani agocwo ni hinda ringi riega kabere yanyu. Ngucokeria Ngai ngatho ni undu wa mwanya uyu ahe wa kwaria kiugo giake ona gutuika wa kugayana na inyui. Ngai arotuika wa kurathima ritho riothe rikuona video ino na gutugukuigua mugambo uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani ni twagutia o ringi rucini na ni twakwambararia twakunenehia Ngai ni tondu wi mwega na wi muthingu wi mwagiriru Ngai na nducenjagia na ndugarurukaga ithe witu nene waku ni wa tene na tene gutura gwaku ni gwa tene na tene Mwathani wega waku ni wa mindi na mindi na ciothe ciaku ni cia tene na tene uraturia tutiraga nikima guka gugucaria kaingi ma gukugatha na gukwariria na gugwita maingi Jehova ni twagukenera Ngai tukiaria uhoro wa ihoya riaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukiaria uhoro wa mahoya maria mahutagia ngoro yaku Mwathani urotuika wa guturathima na gutuigua thiini wa ritwa ria Jesu ndagukenera na ndakwambararia amen. Thiini wa kirikaniro ibuku ria kiambiriria 21 hena ciugo ciandikitwo kuma muhari wa 16 na ciugo icio ciroiga atiriri nake agithie agiikara thi amwerekeire araihaniriirie nake itina tari ariikia ria mugwe nigukorwo igire atiri nindige kuona mwana wakwa agikua agiikara thi amwerekeire akirika kurira na mugambo munene nake Ngai agikorwo aiguite mukayo wa kihikeu nake muraika wa Ngai agitana ari o iguru akiuria Hagari atiri we niwe Hagari ugitarie atia tiga gwitigira amu Ngai ni aiguite mukayo wa kihi o hau kiri. Hallelujah. The prayer that touches the heart of God. Ihoya riria rihutagia ngoro ya Ngai. Mahoya maria mahutagia ngoro ya Ngai. The prayer that touches the heart of God. Oh God Almighty. Mahoya maria mahutagia ngoro ya Ngai. A prayer that touches the heart of God must touch your heart before. Ihoya riria rihutagia ngoro ya Ngai no nginya rihutie ngoro yaku mbere ya rihutie ngoro ya Ngai. Tukaigua ati uyu ni Hagari mutumia wari muruti wa wira kwa mundu gwitwo Ibrahimu na ni undu wa hinya wa ukombo mundu gukorwo ngombo ya mundu Sara akioya mutumia uyu akimone murume akigia na mwana nake kahige tago Ismaeli na riria Isaka aciarirwo Sara akira Ibrahimu ingataya Isaka ndakagaya na kihigi iki na ni toy rugano ru thiini wa ibuku ria kiambiriria ti rugano rwega ni rugano rwikiha mundu akihuthirwo agacoka agaikanio na kou weru-ini agakuire kuo na rucini rwa mothe kana mahinda maya ma muthenya exactly ni gatagati ka muthenya ni ta thaa 6:30 ndirenda kuga ihoya riria rihutagia ngoro ya Ngai no nginyagia riambe rihutie ngoro yaku thiini ritonye hari we nigetha rihutie Mwathani. Tukerwo ni kirikaniro ati Elijah ari mundu tawe na nie niki kiuru na ithuĩ andu a Ngai ati Elijah akiuga thiini wa miaka 3 guku gutikura mbura na kiugo gikirugama. He said no rain for 3 years and it was so. No horocio githira na akiumagara oigire oguo na agithie ndacokire na thutha oiga gutire mbura agithie. The prayer that touches the heart of God. Tuguthoma ciugo cie thiini wa ibuku ria Ayubu. Nguthoma thiini wa buku no ni buku ya Jakubu. Ibuku ria Jakubu 4 niho ngwenda guthoma. Thiini wa Jakubu 4 niho nguthoma. For Jacob 4 thome ibuku ria Jakubu 4 nigetha tumenye uria Ngai arenda gutwira umuthi. Riu ri bara na kuhurana ri ciumaga ku thiini wanyu githĩ itiumaga o thuti-inĩ cianyu iria iroaga ciega-inĩ cianyu thiini
mwĩriragĩria na mũkaga kuona, ningĩ mũraganaga mũkagĩa na rũitho, mũtione kĩndũ ona ningĩ mũhũranaga na mũkarũa mbara, mũgakĩaga kuona kĩndũ tondũ wa kwaga kũhoya. Mũhoyaga na mũtiheo nĩ ũndũ mũhoyaga na mũhoere ũrĩa ũtagĩrĩire, nogetha mũitangage kĩrĩa mũngĩheo na maũndũ marĩa mwendaga gwĩkenia namo. Inyuĩ atharania aya, kaĩ mũtoĩ atĩ kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩkuo kũgĩa na ũthũ na Ngai? Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũndũ o wothe wendaga kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ etuaga thũ ya Ngai. Kana hihi mũkwĩgerereria atĩ maandĩko maragia mohoro ma tũhũ, anga roho ũrĩa Ngai atũmire ũtũũre thĩinĩ witũ nĩwĩriragĩria ũkagĩa ũiru, ĩndĩ nĩ wega wake aheanaga o makĩria. Nĩkĩo maandĩko mekuga atĩrĩ, Ngai nĩareganaga na arĩa etĩi, na arĩa menyihĩtie rĩ, no nĩo aheaga wega wake. Hallelujah. A prayer that touches the heart of God. Ihoya rĩrĩa rĩhutagia ngoro ya Ngai. Nĩrĩo tũraria ũhoro warĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ Elijah akiuga gũtikura, no ũhoro ũcio ũgĩthira na akiumagara. Hana akĩhoya hekarũ-inĩ, nginyagia ndungata ya Ngai ĩkĩmwĩra nĩ mũrĩu. But Hannah said to Eli, nĩ ngoro yakwa ndĩraitũrũra, nĩ marĩa me thĩinĩ wakwa ndĩraitũrũrĩra Mwathani. She poured her heart before the Lord. Akĩra mũndũ ũgwĩtwo Eli, niĩ ti kũrĩ o ndĩtwo, Ngai wakwa ndĩraitũrũrĩra marĩa me thĩinĩ wa ngoro yakwa. Hannah prayed a heartfelt prayer. Samueli wa mbere chapter 1 verse 10 to 11. Akĩrĩrĩra Ngai na akĩcoka akĩrĩra Ngai kĩĩranĩro, ti kĩrĩa ũkaheo, Mwathani wanjokeria mahoya makwa. I will give the baby back to you. Na nĩ tũĩ rũgano rwa Hannah na Samueli. The prayer that touches the heart of God. Ihoya rĩrĩa rĩhutagia ngoro ya Ngai. Pray expecting an answer. Jesu mwana wa Ngai prayed. Agĩthiĩ mahoya-inĩ Jesu. Ũtukũ mũgima akĩrara akĩhoya. Ririkana kũrĩ arĩa matũrĩte nake 12 makĩmwamũka ũtukũ wa ihoya. A prayer that touches the heart of God. Nowe ũngĩhota kũrĩtwara mbere ya Ngai. Kĩanjĩrĩria kĩhunjio gĩkĩ nĩ ngwenda kuga, reke twĩcirie ũhoro wa igoti kana judicial level of prayer kana mahoya umatue tatu twĩcirie ũhoro wa igoti. The effective player must know, tumenye atĩ ihoya riumĩte ngoro ya mũndũ. An effective prayer, you must know the access code of heaven. Ngai ti mũrika witũ. Ngai is a holy God. Mwathani nĩ Ngai wĩ kingdoms. Ngai aragia ũhoro wa mothamaki. Nĩ Ngai wa athamaki. Nĩ Ngai wĩ na ũnene. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ no ũkĩre ona njuĩrĩ ndũcanũrĩte ũrorete kwa Uhuru kana wathiĩ gwa Trump. Ngai nĩ Ngai mũnene gũkĩra aya. Nĩ Ngai mũtheru kũmakĩra. He is a holy God. Think of a judge. Wĩcirie ũhoro wa jaji mbere ya ũhoe. Ya mũndũ mbere ya jaji, jury, na nĩ tũĩ jury bũrũri ũyũ wa Amerika mokaga mbere marĩkia kũdeliberate hihi mweri kana ciumia, magoka mbere ya jaji makarehe judgment, magoka makera judge
Moragi, have you reached the verdict? Makoiga, yes, Your Honor. They had over the judgment. Jaji oya judgment. Bere oya verdict. Bere ya gugutuira kwiraga. Rugama. Warugamaga kuria we no ndongira igoti bere o tuirwo a judicial level of petition. Gakiuga jaji warikia kwiyaririria agagutuira. Judicial level of player. We must know the heavenly code. No ginya tumenye gutonya bere ya Ngai tutonyaga na njira iriku. Aria marutaga mawira ni moe kuria turutaga mawira. We have a code to enter into the buildings. Oh, federal buildings in America, they have a code. You cannot go in. Nuclear kirekererio, you have codes. Kwena code cia kumirekereria. Kwa Ngai ni kuo gutonyagwo uria mundu ekwenda. Jesu agitwira thiini wa Johana 14:13 withomere. Thiini wa ritwa riakwa, thiini wa ritwa ria Jesu, o undu o wothe, o kindu o giothe, anything mukoria through this name it shall be given. Think of the judge. Ugitwirwo ni judge mutheru. Judge arikia kuga no wohwo miaka 20 America ni 20 wohagwo according to what the jury say. Na ni uheagwo ihinda ria gwitetera. Mwathani aratuita as a righteous judge. Ine wa kirikaniro thiini wa buku ya Isaiah 40:4, I believe. Aratuira ukai twaranirie tucokanirie. Ukai lehei maundu manyu twaranirie tucokanirie nigetha ndeto tuciigue ria ihana. Jesu niwe code ya iguru thiini wa ritwa riu wari gweta. Ngai akoiga haya ucio ni ajui ucio din ucio ena crew ya kuria to draw attention to our Father. We must go through the mighty name of Jesus. Tonya he mwathani no nginya tugere kodi-ini iyo atuheire ya ritwa ria muri umwende Jesu Kristo. Ungikorwo ndumui no tindi ukihurithania gutire kundu urathie. Ungikorwo ndui kuga thiini wa ritwa ria Jesu na mumekorwo ni mumenyanite na ni muwaine ai effective player that touches the heart of God. You must know the code of heaven. When you feel weak and weary, keep calling the name. When you feel like you are at the bottom, hari kumuno, thie na mbere gwitana ritwa riu nirio tuhetwo. Thiini wa ritwa riu ciana ciurite micii igacoka. Thiini wa ritwa riu andu makuite magathikwo ria gwetwo magokira. Thiini wa ritwa riu maundu mathirite micii mithiru ritwa riri ria gwetwo magokira. How can you justify yourself before the judge? Ukumwira atia cira tanatuo. Isaiah 41. Thiini wa Isaiah 41 na ni guthoma kei tuthome Isaiah 41. Kuya Isaiah 41. Isaiah 41. Roiga atiriri. Isaiah 41 ndenda guthoma muhari wa 21 uroiga anga mutire mwamenya ona kana mukaigua uhoro. Ithe mutiaheirwo uhoro gwata o kiambiriria. Anga mutikiri mwamenyithio wega gwata hindi iria thi yombirwo. Uyu niwe wikaraga iguru ria thi ino o gacumbiri-ini ga githiururikia haria matu mayo maturira. Ona wandu aria mameturaga ri makonagwo niwe matarie o ta ndahi.
Na ningĩ ũyũ nĩwe ũtambũrũkagia matu marĩa mairũ o ta marĩ gĩtama gĩa kũhumba handũ, ona akamatambũrũkia o ta marĩ hema ya gũtũũrwo. Ũcio nĩwe Ngai ũyũ tũrathaka nake. Kaĩ mũtarĩ mwaigua, kaĩ mũterirwo kuma kĩambĩrĩria who he is. He is a mighty God. Think of a judge and a righteous judge before you. Why should I receive anything from God? Ajĩrĩria kwĩyũria ciũria ici naniĩ. Why should I receive from you, God? Mahoya marĩa mahutagia ngoro ya Ngai must come from your heart. Do I deserve your blessings, O Lord? Nĩ njagĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra wega waku Ngai. What is the motive of your prayer? Nĩguo Jakubu aratwĩra tũhoyaga mahoya na merirĩria moru. Tũtiheagwo tondũ tũretia indo cia kũruta mawĩra moru, cia gwĩka maũndũ moru. Tũretia iheo cia ũtũũro cia gwĩka maũndũ matarĩ magĩrĩru. What is the motive? What is your motive today? A prayer that touches God must touch your heart first. How am I going to use the blessings I am asking God for? Ngũhũthĩra iheo ciakwa atĩa ici ndĩroria Ngai? Ũtonga ũyũ ndĩretia Mwathani ngũhũthĩra kũ? Nĩ wĩra-inĩ wa Ngai ka nĩ kwananga na kwĩyananga na ikeno cia ko taraigua thũ ya Ngai, mwendi maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ thũ ya Ngai. How am I going to use the blessings I'm asking God? A prayer that touches the heart of God must touch your heart. Is it according to your will, God? Nĩ kũgerera wendi waku Ngai ndĩrahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kũgerera wendi waku Mwathani. Why should I receive from you, my God? Why should I? Why? Ngwamũkĩra nĩkĩ Mwathani? Emotional prayers ta cia Hagai. Ngai ndaiguire mahoya ma kĩrĩro ma mũtumia ũgwĩtwo Hagai. Aiguire kĩrĩro kĩa mwana. Tondũ nĩ Gideon gwĩtugutania na kũrũgarũga na kwanĩrĩra tikuo kũratũma Ngai atũigue. Ihoya rĩrĩa rĩhutĩtie ngoro yakwa thĩiniĩ rĩo rĩhutagia ngoro ya Ngai. Tell God why itarĩ mũthia. Why should I be blessed? Why should I have this, God? Why should I be called this? Wĩra ũyũ nĩ wake Mwathani, family ĩno nĩ yake. Why? Continue asking yourself all these whys, because you are petitioning before a righteous judge. Hetwo ihinda rĩa gwĩtetera rĩa judge aheaga mũtuĩrwo ihinda. Why should I receive from you, Lord? Isaiah 43 mũhari wa 26 ĩroiga atĩrĩrĩ, ta ndirikaniai maũndũ. Just ndirikaniai maũndũ na tũtue ciira twĩ hamwe. Ningĩ ũhoro waku rĩ ũigĩrĩre nĩgetha ũhotane ciira-inĩ. Tell me why. Ta ndirikania nĩ Ngai ũroiga. Ta mũririkanie gĩtũmi kĩa acokie nyũmba yaku harĩa ĩrarĩ. Mũririkanie gĩtũmi gĩa kũhe iheo ici cia ũtonga. Mũririkanie. Arakwĩra rehe maũndũ ma kũigĩrĩra metha-inĩ. Tell God why you should receive. Na gĩthũngũ yugaga put me in remembrance. Let us plead together, declare thou that thou mayest be justified. Gĩthũngũ kĩroiga. Quote the reference. Play a careful player based on the word of God. Again to ona kĩrĩkanĩro tũtiũĩ buku ya kĩambĩrĩria ĩyo. Tũtiũĩ kũguũrĩrio nĩ nakũ. Nĩ wathondeka nĩ ũgũka mbere ya Ngai. Ngai mũtheru. A God with kingdoms. A player that touches the heart of God. You must know his word. No nginya ũmenye kiugo gĩake. You have to play quoting his
words. Tondu kiugo kia Ngai ni githeru. A player that touches the heart of God must touch your heart first. Quote the reference, play a careful player based on the word of God. Kiugo mahoya maku moime kiugo-ini kia Ngai, mahutie ngoro ya Ngai. Seek for exact reason. Twara gitumi kiria kiagiriru mbere ya Ngai. Reason you are before God. Mwire gitumi kiria gitumite okorwo wi mbere yake. Mwathani ndi mbere yaku umuthi tondu bururi wa America wina ruo. Kwina guo ya Ngai ndi mbere yaku. Do something, Lord. It's coming out of your heart. Thina uria wi mbere yaku. Ndina ruo Ngai ne bururi wa Kenya. Riria ithurano cia kinya Mwathani no bara Ngai. A player that touches the heart of me will touch the heart of God. Tell God exact reason why you are before him. Be sure you know what your case presented to God is. Be specific. Menya kiria ureheire Ngai. Ni mutheru. Ndakagwo giko. Glory yake aroiga ndetukanagio. It is never, never, ever mixed with anything. A player that touches the heart of God must touch your heart first. There must be a reason for God to act on your behalf. No ginya Ngai akoro na gitomi gia korogama ithenya riaku. A prayer that touches God's heart must touch your heart first. No ginya korwo na gitumi gia kwira Ngai kiria gigutuma rogame ithenya-ini riaku. Oh yes, Davida. Andu magiuka matengerete makira vita. Ni akuite rora. Vurane no njikirite no andumeire ere na mami newe akue totumagirwo no makiririkania Ngai uhoro wa Davida. A prayer that touches the heart of God. You must remind God why he should act on your behalf. Makira vita ndangekua Davida ndangethie. A prayer that touches the heart of God. They pleaded for Tabitha. Vetro akemuriukia. Before asking for blessings, ask yourself, do I qualify for it? Bere ya oria irathimori, oria Ngai. Ne jagereiwo ne kogia nacio, ici irathimo ndiretia. Do I qualify for it? Solomon agiaka hekaru. Yarekia kurika agiaka rutara na nitoi ithimo cia rutara rou. Akirogama rutara iguru. Agituria ndu. Akioya moko na iguru. He offered himself first. Before offering anything else to God. Akeneana kwi Ngai. A prayer that touches your heart. Solomon ni theine wa ibuku ria Solomon ria Chronicles mugwanja 15 nginya 22. Akiuga atiriri tungikahoera nyumba ino Mwathani tungikoiga tungige because it was coming from his heart. He offered himself before offering anything to God. A prayer that touches the heart of God. Daniel played. Kuna muthenya kihoya na nitoe uturo wa Danieli. He played before going before the Lord. Rogota indo ciaku ciothe cia bara. Cokanĩrĩria indo ciaku ciothe cia bara mbere ya gũthiĩ mbere ya Ngai. Oh, wĩtware mbere ya Ngai ũmwĩre Mwathani. This is what I'm presenting before you, Lord. Do I qualify for your blessings? Be equipped with the word of God. Toleke kiugo kia Ngai gikuthinagie o tuko na muthenya. Thenio ni Biblia, thenio ni wega wa Ngai. Thenio ni kumenya maandiko ma Ngai. Day in, day out. Jesus overcome the devil. Jesu mwana wa Ngai ahotire shaitani na njira ya kumwira ni kwandike. Shaitani oka akamwira ni kwandike. We ungira Ngai atia riria uramuhoya. Riria ngoma gukora ri uri muhuraga naki. Uri mwiraga ni kwandikitwo atia. Waingatwo wira-ini ri uriraga ngoma kwandikitwo atia horo wa wira waku. Wikaga atia naguo. What is the motive of your prayer? A prayer that touches the heart of God must touch your heart first. Finally, lap up your prayers
with thanksgiving. Buku ya Filipi tuguthoma Filipi 4. Filipi 4 muhari wa 6 nginya 7. Tigagai gwetanga ni undu ona uriku, no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga, mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Ayu ni urathaitha Ngai? Hallelujah. Ni uracokeria Ngai ngatho for things that he has done before. Ni uraririkana mariekite na kuthutha, ukarugama ukaririkana. Ni urarehe mbica yaku mbere ya Ngai, ukamuririkania maundu maria wikite, maundu mariekite kugerera uturo waku. Rero ni Paulo, tigagai gwetanga ni undu ona uriku. Oh God Almighty, ti murimo, ti wira, ti bururi, ti ciana, ti muthuri. Tigai gwetanga ni undu ona uriku. Hatire na kindu kiigitwo mwanya. Menyithagiai Ngai mabataro manyu from your hearts. Ngoro cianyu ciahutio ni mahoya ikahutia ngoro ya Ngai immediately. Jesu ndangienyurire mugate atacoketie ngatho. Ti ati tondu no kwao kwari mugate kana nowe wakoragwo na mugate. He knew the importance of giving thanks to the Lord always. Aingi aitu tuturaga mahoya-ini twitagia o muthenya, Mwathani ndakuhoya rehe, Mwathani have you ever set aside a time of thanksgiving? Okay, muthaithaga, ukimuthathagia tu, okay, wikarite maguru-ini make, utari na mavataro tiga kumucokeria Ngai. Why God, do I deserve your blessings, O Lord? The prayer that touches the heart of God. Ini wa ibuku ria Luka 9:16, 2:19, Johana 6:11, Mathayo 26:26, Mariko 6:41. Ni uguthoma wone Jesu acokagia ngatho in everything. Ngirikiriria murata wakwa, pray with consciousness. Hoyaga weiguite. Yada ujira kana ungiukira rucini na njuire nducanurite ona magego ndukinyite, no warora kwa Uhuru muthamaki ukamutwarira maundu maku. You have to be prepared. Ona ngendo ingi cia guthie mbere ya thamaki iharagirio mieri. I want you to remember, the prayer that touches the heart of God must touch your heart first. Toku kukirogo ugatua Ngai a drive through. He is a God full of kingdoms. Ne Ngai we mothamaki. Ngai mothamaki na negiriire athamaki iguru ria uthamaki wake. You have to know the code, how to access his kingdom. Detonyagwo uguo. Kingdom ya Ngai ndithiagwo no uria weciria. You have to know the access code. Ginyo ciarwo ringi, no ginyo honokio ni Ngai, no tuo mweru ringi, nigetha ugage in the name of Jesus. God had Ishmael, not Hagai. Tondu mwana ucio ari wa kiraniro. Ngirikiriria ngenda kuga atiriri, Ibrahimu kiraniro giake kiari kihure muhuri, that every seed that will come out of him will be blessed. Elijah had a covenant with God. Hezekiah aririire Ngai, kimwira nyongerera matuko Mwathani. Lora uria njikite Ngai, a heart that touches God. Akimwira Ngai, njothireria wone uria when you play, is the player touching your heart? Nerugano tuwe naruo kana ciugo iroima kanua.
uguo ngoro yaku iroiga niguo uguo ria iturura ri niguo kuri. Hana akira Mwathani kimuhe kiraniro. Solomon akirira Ngai ciraniro. Finally, be careful with acio Ngai aigireire na akamaitĩrĩria maguta ndungata ciake. Ishmaeli ararathimwo nĩ tondũ wa ithe. Ona ithe ndarĩ ho. Ngai araigua mwana nĩ ũndũ wa kĩranĩro gĩake na ithe. Ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa atungatĩri meranĩire ciĩranĩro ciao na Ngai. Tũtiũĩ kũrĩa Ngai ametĩire. Na ndagũthaitha ndungata cia Ngai, tigai gũtambũrũkia moko manyu. Tigai gũtambũrũkia moko manyu mũkĩrĩre ndungata cia Ngai. Never abandon your spiritual fathers. They are the covenant access. Toneo Ngai arĩirie. Atana kuamũra we arĩirie acio. They have this. They are the spiritual. They are the carriers. Ibrahim was the carrier of the covenant. Ishmaeli akigĩa na kũrathimwo nĩ ũndũ wa ithe. Remember, God is a God of covenant and he keeps them and honors them. Ngai aiga narĩkia gũkwamũra, narĩkia gũkũhe kĩranĩro, ndacenjagia na ndagarũrũkaga. We must have that pain, that touch in us before we present it to God. Tanarehere Mwathani mathaithana maitũ mambe mahutia ngoro citũ. Ihoya rĩrĩa rĩhutagia ngoro ya Ngai must touch you first. You must know how to pour out your spirit before God. That's what we do, Hannah. Kiria werera Mwathani, give it back. Jehoshaphat nĩ twĩrũgano. Rĩerire Mwathani, waigua ihoya rĩakwa Ngai wa ndwara mbara-inĩ, na ndarĩkio kũgĩa na ũhotani. Kĩrĩa gĩkanyuma na thome, nĩwe ngarutĩra kĩrĩa igongona. And we know the story. We know the story of King David. He said, I cannot give God an offering without a price, without a cost. What is the cost of your prayer today? Igongona rĩaku ũrarĩhe Ngai atĩa? Has it nĩ hutĩtie ngoro yaku? Ihoya rĩaku nĩ rĩkũhutĩtie mbere ya ũrĩrehere mwene? He is a just judge. Na nĩyo verdict. He will execute the judgment. Hallelujah. Na rĩkia gũtua judgment, ndũkanoige Elder Samuel ndakwĩrire. Ndũ nĩegũkwĩra ndagutuira. There is joy knowing that whatever touches your heart will touch the heart of God. Mwathani nĩ twagukenera na twagũtĩa. Twagucokeria ngatho Ngai from our hearts, O Lord. We honor you this afternoon. Na ihoya rĩrĩ Ngai, twĩkĩrĩa gũkũhutia Mwathani rĩa kũhutia ngoro yaku Ngai. Nĩgetha maũndũ marĩa tũrahoya Baba, especially ũhoro wa bũrũri ũyũ Ngai, ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ kĩroka Mwathani, ũhoro wa bũrũri witũ Kenya, ona ũhoro wa maũndũ marĩa Ngai tũrona magĩtĩte hinya ithe witũ, nginya ũhoro wa andũ kũranwo nawe Ngai ona magatuĩka ahoia mĩhianano maũndũ mangĩ Ngai. Our prayer, Lord, has touched our hearts ta ndungata ciaku. Hoya rĩrĩ Ngai tũrarehe mbere yaku nĩrĩhutĩtie ngoro citũ, rora gwĩtigĩra gwitũ Ngai. Guoya ũrĩa twĩnaguo, rora guoya wa mũrimũ ũrĩa wĩkuo Mwathani. Baba, this is a prayer that is touching our hearts, O Lord. Receive it, O God. Receive it in the mighty name of Jesus, our Savior. The access code you gave us, O Lord. We know and we understand now, Lord, that you have a kingdom that must be honored before it is accessed, O God. Tumenyete ati Ngai, ithe witũ nĩ kũrĩ ũthamaki mũtheru. Na tũkĩũtonya Ngai tũũtonyage na ũtheru. Touch our hearts, O Lord, as we honor you
as we give you glory, as we exalt you, Lord, as we magnify you, Lord. Ngai witũ nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkenera. Ina rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thengio nĩ gũthikĩrĩria. Thengio nĩ gũikara mũthikĩrĩirie wega wa Ngai na gũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa Mwathani ekwendaga tũigue. Ngai aromwĩka wega, aromũikaria, aromũrathima, arotuĩka Ngai wanyu rĩu gũthiĩ na mbere. Aratũũria tũtĩraga nĩkĩ kaingĩ ma kũmwĩra mabataro maitũ. Na hau atũthikĩrĩirie. Aroiga ũkai kũrĩ niĩ, ũkai twaranĩrie. Tonyai icoki-inĩ rĩakwa. Nĩ ihũthũ, nĩ inyoroku. Inyuĩ mũritũhĩirwo, rehei mĩrigo. Rehei tu nĩ ngũkuua. Ũkai, inyuĩ mũhũtĩte, ũkai, rehei ng'aragu yanyu. Inyuĩ mũnyotete, ũkai, nĩ ngũmũhe gĩa kũnyua. Thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe. Wega Ngai amũririkane na athiĩ na mbere kũmwĩka wega. As you present prayers that touched your hearts before God so that we can be able